Ndirĩ millennial, ngwĩciria. We wĩ hau gabere. Hau I'm in my 50s. Rĩu rĩ, ngĩririkana atĩ tweragwo atĩrĩrĩ, college mũndũ athiaga ũkagĩa degree na mũthuri. Aya, nĩ Na mwega rĩu ũguo. nĩ ũndũ wa kuma mũciĩ, nĩ ũndũ wa kuma kũrĩa traumatized rĩ, na ndirenda gũtuĩka ta mami rĩ, ndeĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ngĩhoya ihoya, ngĩra Mwathani niĩ ndikwenda kũmiti mũndũ nginya rĩrĩa ngakorwo ndĩrĩ Ndĩ tayari. No ngĩcoka ngĩyũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũgũthiĩ na nĩ ũgũcemania na andũ rĩ, Na nĩ megũkwenda. Ĩĩ, nawe nĩ ũkũmenda rĩ, na nĩ njũĩ need yakwa, niĩ nĩ ndĩrenda kwendwo. Mwathani akĩndeithia atĩ angĩkorwo wĩna goal, no nginya ũmenye steps iria ũgũthiĩ nĩgetha goal ĩyo ũgeka atĩa. Koguo kahinda gaka itarĩ itaraigua ndĩ ready gwĩka atĩrĩ, kũhika rĩ, ndigũkorwo ngĩ date. O ndũkũ date. Ngũkĩ date atĩa? Ndĩra date nĩkĩ? You see, so nĩ ndarĩ na ũkuũku wa meciria wa kũmenya ndaset goal no nginya menye steps cia gũkinya kũu na menye obstacles, kĩrĩa kĩngĩtũma ndigakinye goal ĩyo. Rĩu rĩ, ũrĩa gwĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, tũtirĩ na tũtikoragwo na ũhoro ũcio wa gũkuũkĩrwo atĩ ndĩmenye. Rĩu niĩ ngĩgoka kũhika rĩ, ndĩna kũrĩa late 30s rĩ, ndakoretwo ndĩmenyete mũno, no nĩ ndaikarire kuma 20 nginya 28 nĩrĩo ndandĩtire. Na ndaingĩra kĩrĩa dating, that dating rĩ, ndarĩ na passion nene tondũ rĩu nĩ nda decide. Oh, rĩu nĩ No ũtuĩte mũndũ ũrĩa itua. tuoyanire nake rĩ, tũtiaikarire more than 6 months. Mũgĩtigana. Ngĩgĩkua ngoro ĩ, ngĩnyitwo nĩ mental Ona health. thoko ona hĩndĩ ĩyo no kwarĩ kũru ũguo. Ĩni. Atĩ Tondũ njũa rĩu hĩndĩ rĩ, yathũkire. tondũ rĩu rĩ, mũkwendana mũgagĩtuĩka o ũrĩa gũthiaga infatuation, mũgakĩendana na maũndũ macio mothe. No hau rĩ, nĩho ndambĩrĩirie rĩu kwĩmenya kwanza. Ngĩamba ngĩyũria atĩrĩrĩ, tondũ ndũrĩte mĩaka ĩyo yothe itarĩ ndagĩa na boyfriend rĩ, ndagĩa na boyfriend 6 months na rĩu ndirahota gwĩka mũtũrĩre wakwa nĩ ũndũ wa break up. Rĩu ngĩambĩrĩria kwenda kwĩmenya, na rĩu nĩ haha ugire atĩrĩrĩ, ũhoro wa personalities. Na niĩ ngauga atĩrĩrĩ, nĩma opposites attract, no rĩrĩa mambĩrĩria gũikarania, It they becomes attack. Oh, they attack. True. Tondũ rĩu rĩ, tũingĩraga kĩhiko, no niĩ ndĩre harĩ ihiko igĩrĩ twĩnacio kĩhiko-inĩ gĩkĩ, kĩhiko kĩrĩa niĩ njũĩ na ndĩrenda na kĩrĩa we ũĩ na ũrenda. Rĩu rĩrĩa mwaikara nyũmba, niĩ nyendaga, niĩ ngoragwo hana hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo wambĩrĩria kuga ũguo, ũmenye nĩ ũ rejectĩte mũndũ ũrĩa wacagũrire. Ũrenda atuĩke tawe nĩgetha mũthondeke kĩhiko. Koguo kũrĩ ihiko icigana igĩrĩ. Muoka counseling, niĩ njũkaga ngamũteithia nĩgetha mwĩke atĩa? No Mũnyitane. tondũ ona mũtiũĩ mwĩna ihiko igĩrĩ rĩ, ngamũhe kĩndũ gĩtagwo insight, ngamũhe clarity nĩgetha ũmenye nĩkĩĩ kĩratũma mũhũrane. Tondũ rĩu rĩ, mũthuri ekũringa mũtumia, mũtumia akagĩa na ũhoro wa gũthiĩ thibitarĩ na kĩ. Mũthuri rĩrĩa agokĩra rũciũ kĩroko akore mũtumia wake nĩ athire thibitarĩ rĩ, agoka akambĩrĩria kũhũra magoti hau akiuga, "Ĩhĩ, ndigacokera, ndigacokera." Njohera. Njohera, nĩ ũĩ nĩ ngwendete, nĩ ngwendete, maũndũ ta macio. Ningĩ mũgaikara kĩ mĩeri ĩngĩ ĩigana ũna, kĩũndũ Ningĩ gĩgoka na ningĩ mũtina ũkahũ. So God. You see, rĩu rĩ, nĩ tondũ wa rĩrĩ, tũtira understand atĩrĩrĩ, mental health, ũhoro wa meciria na kũmenyerera meciria ma mwendwa waku nĩ very very important, tondũ ndĩrarũa nĩ tondũ wa ũrĩa ndĩrona kĩũndũ gĩkĩ gĩakĩ, ũrĩa ugire, fight, flight. Flight. You see, koguo rĩ, personality is not the most important ingredient ya compatibility. Nĩ emotional intelligence. Rĩu ndagĩka ĩno rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ master class cia ya emotional emotional intelligence, nĩgetha ũmenye how do you regulate yourself. Koguo rĩ, korerĩki ĩngĩ, erĩ mangĩhikania rĩ, na mamenye, memenye na memenye na mamenye andũ arĩa angĩ rĩ, then magĩe na emotional intelligence, they will have a So personality ndĩramata. Ndĩramata Mata no mũno, nĩramata. Nĩramata, yeah. But what you need to do, hĩndĩ ciothe waingĩra relationship na wambĩrĩrie kuona nĩ mũrĩ na ũhoro wa wa kĩrĩa kũgucania. Kwaga kũ resolve maũndũ rĩ, wĩyũrie, mũndũ ũyũ rĩ nyendete rĩ, nĩkĩ atirigaga in me? Nĩkĩ rĩrĩa anjikia kiugo rĩ, nĩ atĩa njiguaga? That is called self awareness. Ndemenya, noguo ndĩna chance ya kũmenya mwenzangu. Mũndũ ũrĩa ũngĩ. No angĩkorwo we hingo ciothe, niĩ nĩ andũ moka counseling ndĩmeraga atĩrĩrĩ, "You know what we are going to do? Kĩndũ kĩa mbere, wambe gũtiga gũtinda ũkĩrora mwenzako." We tamba wĩrore. Nĩ tũrehe rĩrĩ, this hyperfocus. Ĩno wĩnayo over mũndũ waku rĩ, mĩrehe haha. Harĩ we. What have you learned about yourself nĩ ũndũ wa kĩhiko gĩkĩ, ũta mũciari na ũrĩ ta mwendwa wa mũndũ? Wa mũndũ. We wĩmenyete atĩa rĩu, nĩgetha tũcoke rĩrĩ? Niĩ nĩ njĩkaga ũguo session ya mbere, ngakĩmũria, rĩu rĩ, we rĩ, ũreciria kũringana na ũrĩa ũaktaga kĩhiko-inĩ gĩkĩ rĩ, wĩ ta baba wanyu kana wĩ ta mami wanyu? Andũ makambĩrĩria gwĩciria, "Wee, niĩ ndihana any of them." Tũgagĩka Ũkarora. kĩũndũ gĩa gwĩtwo exploring, ũkona mũndũ auga, "He he he, na kweri." Na no wĩke, no ũkorwo na combination ya cierĩ. Tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, psychology ĩtĩraga atĩrĩrĩ, tũtithiaga kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ familiar, Kĩrĩa anything tũĩ. Kĩrĩa tũĩ harĩa ĩtagwo hippocampus, haha thutha, hau memory-inĩ rĩ, kĩndũ kĩu ũĩ tondũ nĩ predictable na nĩ ũrakĩmenya, nĩ safer gũkĩra kĩrĩa ũtoĩ. Gũkĩguthũkĩra. Na nĩkĩo wonaga andũ a lot of us twĩna problem ĩtagwo fear of the unknown, tondũ tũrona kĩndũ mũraika ũrĩa itoĩ. Kaba kaba ũyũ Shaitani ota ũyũ kuma kwa njũngũ rĩ. Reke ngwĩre. Ũthiĩ Na kwa niĩ njũngũ njĩraga andũ mweri. ngamera atĩrĩ, na nĩ ndeĩrire, ngĩĩra atĩrĩrĩ, shaitani gũtirĩ hĩndĩ agatuĩka mũraika, na mũraika gũtirĩ hĩndĩ agatuĩka shaitani. And I'm not ndirauga ũguo ngiuga atĩ mũndũ waku nĩ shaitani kana mũndũ waku nĩ mũraika, no nĩ kĩrĩa nĩ figure of speech. Ũmenye wona mũraika uge hai, gũtingĩtuĩka atĩ ũyũ nĩ mũraika. Wone shaitani uge, eh, kama ngome ĩno njũĩ. That is not correct mental health wise rĩ. What you have done nĩ weyoha, na ndiraria ũhoro, ndiraria directly ũhoro wa kĩhiko. What I'm saying, the fear of Of the unknown. unknown nĩ ĩgũtũma wage kũ grow. Nĩ ũkwagĩrĩirwo nĩ kuma kĩhiko-inĩ gĩaku tondũ maũndũ nĩ maritũ? No what yagĩrĩire nĩ master class ĩyo ndĩrauga ya emotional intelligence, tondũ wamenya wakuũka kana wakũra kĩmeciria na kĩhisia, ciĩtagwo atĩ hisia, Eh, ciĩtagwo- mawĩigwi, feelings. Eh, feelings. Wakũra rĩ, na ũkorwo wĩna self regulation, yani nĩ ũĩ haha rĩ, nĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũ communicate kũrĩ mwendwa wakwa atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, tondũ nĩ ndĩrenda twehere kĩrĩa haha tũrĩ, tondũ nĩ tũra escalate, nĩ tũkũrumana, na no tondũ nĩ ndĩrenda twehere ho rĩ, tondũ niĩ nĩ ndĩraigua ũndũ ũyũ ndirawenda, nĩ ngũ communicate ndĩmwĩre, mwendwa wakwa, ti gũkũmena na ti atĩ ndirenda kwaria, no rĩu rĩ, nĩ ndĩreciria atĩrĩ, nĩ ndaigua ũrĩa wauga atĩ nyũmba nĩ tũtinarĩha nyũmba on time na kĩ na kĩ, maũndũ macio, na nĩ ndĩrona nĩ magũthumbũra. Koguo rĩ, njĩtĩkĩria, nĩ ndakũigua, njĩtĩkĩria thiĩ njikare thĩ ndĩcirie ũhoro ũcio, tondũ kũrĩ andũ makoragwo marĩ maita merĩ, o we akorwo wĩ choleric rĩ, we nĩ So problem solving. Yeah. That No akorwo wĩ phlegmatic, no nginya wambe ũthuthurie maũndũ maya thĩinĩ wa kĩ kũmenyana rĩ, kũmenyana rĩu twamenyana, wĩmenye nĩgetha ũmenye ũhote ku understand mwendwa waku rĩ, then nĩ tũgũthondeka problem solving, tondũ twaga gwĩka ũguo, mental health ĩgũtũra ĩrĩ kĩhinga thĩinĩ wa ihiko citũ. Nĩ tũkwaria na tuge wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, no ũngĩaga kwĩmenya how you think, how And how you you feel and how you act, waga kũmenya hau, Nĩ ũguo. mũgũtũra mwĩkaga atĩa? Mũgucanagia. Nĩ wakĩigua rĩu master class nĩ ya emotional intelligence Intelligence. and relational intelligence. Wa okay, tukerere Grace yagwetie maũndũ merĩ, communication na conflict. Andũ aingĩ rĩrĩa tũ me kĩhiko-inĩ rĩ, matiatakaga thĩna ũrĩa wĩ metha igũrũ, matakaga mũndũ. Mũndũ na gũtigithũkania mũndũ na conflict rĩ, how do we go about it? Rĩu ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa mũritũ mũno, na ũmũthĩ nĩ ngwendaga kũmũthomera maandĩko andũ aingĩ matarĩ mamona, marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Tito. Tito rĩ thĩinĩ wa New Testament. Rĩu rĩ, ũyũ nĩ Paũlũ ũraria na mũndũ ũyũ wetagwo Tito, akamwĩra atĩrĩrĩ, amwĩraga rĩu harĩa igũrũ haugaga nĩ maũndũ marĩa mabatiĩ kũrutwo ikundi itiganĩte. Rĩu harĩa topic harĩa igũrũ hau Tito igĩrĩ rĩu ithatũ, tondũ tũtirĩ na mathaa rĩ, rauga atĩrĩrĩ, ona watumia arĩa akũrũ marutage gũikaraga na mĩikarĩre ya ũtheru, na matigatuĩke a gũcambania. Rĩu nĩ amathaini rũ, matigatuĩke a gũcambania. Atumia arĩa akũrũ, he? Ĩĩ, ona kana mamenyere kũnyuaga ndibei nyingĩ, matuĩke ta ngombo ciayo. Na matuĩke a kũrutanaga maũndũ marĩa mega. Rĩu verse 4 nĩyo ĩrangenia. Nĩgetha mahote kũruta atumia arĩa Arĩa ethĩ kwenda athuri ao ona ciana ciao, na matuĩke a kwĩgiragĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ, na atheru, na mehang'agie na wĩra wao wa kwao mĩciĩ, na matuĩke atugi, na mathĩkagĩre athuri ao, nĩgetha gũtikanagĩe mũndũ ũngĩcambia kiugo kĩa Ngai. Verse 4 ĩrauga atĩrĩ, nĩgetha mahote kũruta atumia arĩa ethĩ kwenda. Rĩu rĩ, andũ aingĩ maugaga atĩ atumia matirĩtwo mende, ona hunjia ingĩ nĩguo maugaga gũtirĩ handũ mũtumia arĩtwo ende mũthuri, nĩ amwathĩkĩre. No the Bible is very clear, atumia arĩa akũrũ maikarĩte kĩhiko rĩ, nĩ moĩ the art of what it means to love a man. Nĩ kuga maramaruta, tondũ rĩu rĩ, wendo nĩ automatic. Wendo ũyũ tũrerwo ũhoro waguo, infatuation, lust, kwenda mũndũ, desire ya mũndũ, ĩyo nĩ automatic. No he kwenda mũthuri, he kĩrĩa mũthuri etaga kwendwo, na nĩ kũrutwo kĩrutanagwo, kĩu gĩtiũkaga automatically. Na ngwĩre, gĩtirutanagwo wahika. Mahĩtia marĩa mokire rĩ, nĩ atĩ tũrarera ciana tũtagũciĩruta kwenda mũndũ. To ta rĩu thaa ici kwĩ mwana wĩ nursery pilot. Gũtirĩ hĩndĩ wetagĩrĩra mũndũ akinya, wendaga gũtuĩka kĩ pilot, gĩikare mũciĩ, pilot mambagia magĩa gĩbandĩ, nĩ tũgagũtwara. You don't do that. Wendaga gũtuĩka kĩ? Nyendaga gũtuĩka mũthigari. You go to class 1, 2, 3, na nĩ tũĩ kũrĩa ũrenda gũkarora. You get? Koguo nake Paul arera Tito atĩrĩrĩ, this young girl nĩ ambie gũtrainwo how to love a man, what it means. In this day and age when people are not even desiring kuhika. You see, that is where we go wrong. Kana nĩ ndahĩtia, Madam Grace? Grace, andũ arĩa tũrareherwo nĩ akobohanu. No, Tũrareherwo, ndũngĩka let me ũguo. tell you the truth. No. Tũmũndũ tũrĩa tũrauma university, tũmũndũ tũrĩa twĩna gũkũ bara, nĩ tũkobobanu gwakinya nĩ kwenda mũthuri, tondũ social media nĩ merĩte mwanaume asikuletee asikuletee akũgia thikũ igĩrĩ ũkamwĩra eka atĩa. Theca nja. No nĩ wamenya no Rĩu rĩ, no nginya tũmenye atĩrĩrĩ. Reke ndĩkie point ĩyo. Mũndũ ũyũ ũrerwo arutwo kwenda mũthuri rĩ, nĩ harĩ foundation twagĩrĩire kũhe this girl. This foundation of love. Kairĩtu kagũtha mũrũ wa nyina na gĩkombe rĩ, how are you helping them? Nĩ ũhotaga kũmaikaria thĩ ũkamĩra atĩrĩrĩ, you see your brother, nĩ kũrĩ mũndũ wagĩrĩire kũmũtreat, nĩ kũrĩ yani wanjie kũ bring up mũndũ ũgatuĩka mũtumia wa mũndũ, mũndũ ũgatuĩka mũthuri wa mũndũ. Ndakwĩra, andũ aingĩ marenda gũtuĩka pilot merutaga, mareruta marĩ akũrũ. No kwĩ mwana thaa ici ũracora gatuni kĩrathi, he mwana wĩtirio mold, but the end point, product ya mwana ũyũ rĩ, agatuĩka wakiri. Ũkoria atĩrĩrĩ, kũmba ndoro rĩ, na na wakiri wakiri cirokĩra igakorana. No is a process of becoming. Rĩu nginya ciana ici citũ rĩ, na most of us aciari itũ gũtirĩ, let me tell you, ona Grace nĩ agũtwĩra maita marĩa aciari matwĩrire atĩrĩrĩ, one day rĩrĩa ũkaneneha warĩkia cukuru rĩ, mũndũ nĩ atuĩkaga mũtumia wa mũndũ, na ũngĩgatuĩka mũtumia wa mũndũ rĩ, this is how you behave. Arũme no igua atumia acio merwo atĩa, you train these young ladies how to love their men. Kwenda mũthuri rĩ, to kũmwĩta baby. Nĩ kwenda mũthuri rĩ, nĩ maũndũ maya. Arũme rĩ, thikĩrĩria, Kendue ke drop out. Na gĩkĩ kĩrathi tũracoka kũgeria ta rĩu rĩ, ona rĩmwe tũrũgamaga kanitha-inĩ mũthenya wa ũhiki, atumia makatia atĩ mũthuri angekaga mũiko ũyũ ũrĩa ũrerwo mũiko ũyũ rĩ, aroria mũrĩrĩkia arĩa anjie gũpost TikTok ati ici aratake arigwo nĩ mũiko wa nakũ ũratinda ũkĩnja mũthuri endaga gwĩkĩrĩrwo itahanga rĩa ndũũ. That is not the time to tell this person how to behave. Mũndũ ũyũ agĩire gũka arehetwo to levels, na kĩu nĩkĩo twagĩte, andũ marehetwo to levels. Rĩu rĩ, o mũndũ haha rĩ, nĩ arĩ ka background gakwa, na nĩkĩo ngwĩrire ena trauma ya kwao. Niĩ mami ndakwĩrire ahurũkire 1990, retired 90, that is 34 years 34 ago. Years ago. You get? My father rĩu rĩ, tũkĩrora kĩmilitary ũrĩa angĩahotire, tondũ hau nĩho ũhoti wake wakinyĩte, na aciarĩtwo wiki, my father, from a single mother. We. So ndĩrenda wone nĩ mũndũ na a year before 1989 my father nĩ arucire mami wao, the only pillar. Koguo nĩ ndĩrenda wone mũndũrũme ũrucĩte this year, akaruci mami wao, and Next it's the year only ake. child from a single mother. Koguo atigwe wika Na, arĩa na gũkũ matigwo maikara nake. Gũkũ aikaraga rĩ, single mother ũyũ rĩ, okire nake wiki, okire na mami akĩgũra mũgũnda. Koguo pira yake yarĩ mami na mũtumia wake. He did not have any other person. Andũ arĩa angĩ no andũ a Nairobi arĩ nao, na nĩ wona hĩndĩ ĩyo nĩ rĩ. So Mũndũ ũyũ kũgeria gwĩciria, how will I now bring up five children? Husband and husbands and How wife. will I be the father and the mother to these children? No nginya nginya ũgakira ngo ũkamethera mami ũngĩ woneka rĩu mũndũ Megũteithĩkĩra rĩu oho. Mũndũ ũreretwo ũguo rĩ, gũcoka anyitane na mwana wene rĩ, Umĩte kũndũ umĩte kũndũ kwĩna ũreretwo. structure. Niĩ mũtumia wakwa rĩ, areretwo nĩ mamu wao na baba wao all through, koguo gũka kũnyitana na mũndũ ũyũ rĩ, hau hau rĩu ũratarĩria nĩgetha rĩu tũgĩe kĩhiko kĩmwe, itige gũkorwo irĩ ihiko igĩrĩ rĩ, nĩ harabatara grace ya Ngai nene mũno na wĩra na emotional intelligence, ũthomithio. No ndikana wanyita, ũthomithio, niĩ thomithio kũmenya kwenda mũndũ ũyũ, nake athomithio kũmenya kwenda mũndũ umĩte kũndũ gũkobohanu, tondũ mũndũ ũcio in one way rĩ, onake rĩ, nĩ mũndũ mũkobobanu, arabatara gũtwarwo kahora, arabatara gũtwarwo kahora, step by step, nginya atuĩke. Ũngĩkorwo ndũrĩ na grace ya kũhandwo mũndũ ta ũcio rĩ, ndũngĩenda kĩhiko. Ndũngĩhota. Na Grace, he ũndũ kuga na nĩngwenda tũke hau. I now understand kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ wĩra. Kĩhiko nĩ wĩra, it's a lot of work, na wĩra ona ũrokĩra rĩrĩ, we mwenyewe kwamba kwĩrutĩra wĩra, Kwĩmenya. because all of us in one way or another, we are damaged products gũkũ tũkĩũrũra. Tũrĩ akohobanu. Tũrĩ akohobanu ithuothe, o kũrĩa mũndũ aumĩte, gũtirĩ mũndũ arerwo iria 100% angĩrũgamio handũ ũtuĩke nĩwe ideal. Na kwĩrutĩra wĩra is a lot Lot of of work. work. Ĩĩ. Nĩ wĩra mũnene, no rĩu ndakũria atĩrĩrĩ, ta rĩu ũguo na ai nĩ ndakũigua nĩ wega, tondũ na wathi wakũra rĩ, wongagĩrĩrwo kĩ ũngĩ. No twĩ era kũratuĩka marriage is not a destination. Twĩ it's Not an not achievement. not It's not every- an achievement. It's not an achievement. It's not Na the nĩ end mũndũ all. onete akiuga it's an achievement, rĩu rĩngĩ ũkagĩa na ngucanio nyingĩ mũno. How are we going to go about it? Rĩu rĩ, harĩ gĩthomo gĩkĩ, social education rĩ, psychosocial education rĩ, nĩ very important. Psychosocial nĩ kuga nĩ tũramũthomithia ũhoro wa mental health, na tũgacoka tũkamũthomithia ũhoro wa social health. Mĩikarĩre. Ĩĩ, rĩu rĩ, warora emotional intelligence rĩ, yugaga atĩrĩrĩ, wambe wĩmenye, ũcoke ũmenye ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera O we mwene. Warakara, ũmenye marakara maku, ũmenye ũrĩa mokaga, nawe ũmenye ũrĩa ũkũmamanage. Na kĩndũ gĩa gatatũ, ũmenye andũ arĩa angĩ, social intelligence. How know the others. Hĩndĩ ĩrĩa ndeka kĩũndũ kĩrĩa ndeka rĩ, andũ arĩa marĩ environment yakwa rĩ, how are they experiencing me? Nĩwona rĩu rĩ, ĩno ndacoka ndamenya maũndũ macio matatũ, self awareness, self regulation na other awareness, then I will ndĩna chance ya gũ create interpersonal relationships that are healthy. Rĩu rĩ, twĩkaga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ tũrahika ihiko-inĩ, tũgakorwo tũrĩ either very independent, koguo tũrĩ andũ erĩ, it is me against the world, or tũgatuĩka co-dependent. Dependent. Codependence nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩhiko gĩkĩ nĩ kĩahe identity, nĩwona? Koguo rĩ, ndingĩ haha rĩ, mũndũ ũyũ na rĩu tũkagĩa arũme magatuĩka very controlling, matingĩreka mũtumia athiĩ nginya mũtumia agatuĩka akerwo ndangĩruta wĩra, nĩ ekũrorwo nĩ arũme arĩa angĩ, kana mũtumia agatuĩka ndangĩreka mũndũrũme wake agĩe na female relationships. Nĩwona, that is Should they? codependency. Oh yeah, ĩyo nĩ rĩu nĩ topic Ũgũikara- ĩngĩ. Tũrĩ ari- ah, nĩ Ĩyo kũũria rĩ, ndĩroria. ĩyo nĩ master class ĩngĩ. Ĩngĩ. Ĩyo ĩtagwo rĩu hau nĩho tũingĩraga rĩrĩ, how relational intelligence, ũkuũku waku wa ũrĩa kĩrĩa gĩtũmaga relationship ci work rĩ, ũkinyĩte ha? Nĩwona, rĩu rĩ, ũgacoka ũgakorwo kũrĩ na andũ makoragwo rĩrĩ interdependent. Interdependent couples rĩ, nĩ makoragwo meyũĩ, nĩ njũĩ nĩ njũĩ mũndũ wakwa rĩ, nĩ ndĩmũĩ, ndĩmũĩ grey, ndĩmũĩ black, Black na nĩ na ndĩmũĩ white, na nĩ ndĩmwĩtĩkĩrĩte ũguo aha Ahana. Ahana, koguo we are interdependent. Independent. Rĩrĩa twauga mũtungatĩri rĩ, tondũ mwahikania mweka kĩrĩa rĩ, kĩhiko gĩkĩ Kũnyitithania. Kũnyitithania Marriage rĩ, vows. mũmeraga atĩrĩrĩ, for better For us. Tũkuũkagĩrwo atĩa? Us atĩ nĩ waingĩra mũtondo-inĩ, tũkaingĩra nawe. Nawe. Wauma mũtondo-inĩ, tũrĩ nawe. Niĩ nĩ ndutaga kĩrĩa couples ciakwa, ngamera mũndũ waku aingĩra mũtondo-inĩ, rũgama haha hũrũgũrũ-inĩ, nĩgetha ũhote kũmũgucia, tiga kũingĩra kuo nake. Koguo rĩ, mũthuri rĩrĩa oka na nĩ escalated rĩ, ũrĩ ta mũtumia rĩ, elewa watuĩka escalated nake, mũgũthiĩ Mũthiĩ mwaki ũcio inyuothe. ũgũcina kĩ nyũmba. Nyũmba. No ũngĩmũrora uge, mũthuri wakwa, ũroneka ta wĩna stress, nĩ atĩa gũthire ũmũthĩ? Ona akwĩra Gũtirĩ ũndũ no maũndũ na ndirenda kwaria. Nĩ ũguo tigana nake, tiga gwĩ, tiga kũ personalize uge rĩu nĩ a reject. Uga atĩrĩrĩ, okay, nĩ ndanyita na ũcoke uge atĩrĩrĩ, ngũthondekere gacai. You see? Wamwĩra ũguo, what you are doing ĩtagwo diffusing. Nĩ kũhoreria. Nĩ kũhoreria tondũ rĩrĩ ti emergency. Kũrĩ mũndũ ũrakua atĩ tondũ mũthuri nĩ araga kũnjarĩria. You see? Ũka understand mũthuri waku. Nake mũthuri rĩ, hĩndĩ ĩrĩa waingĩra nyũmba na mũtumia waku agũcanga, rĩngĩ nĩ sanguine, nĩ ũka ĩ mũthuri wakwa gwatinda, na nĩ ũre, nawe rĩ understand mũtumia waku. Ũmwĩre atĩrĩrĩ, ũmwĩre atĩrĩrĩ, Daddy, nĩ ndakũigua na nĩ ndĩrona nĩ ũkenete mũno, no ũmũthĩ kuma na mũthenya mũritũ, no ũhe ndagĩka cigana ũna. Nyambe huhie. Nyambe hihie. Ambe aingĩre man cave. No amenye atĩrĩrĩ, tondũ gũkũ kũrĩ na tũ toddlers rĩ, na mũtumia atindĩte na mwana na nĩ mũnogu, atindĩte akĩaria na kĩ? Na twana. Nĩ aracaria adult conversation. Nĩ arenda kwaria na mũndũ mũgima, to nyenye nyenye, ĩ, ta, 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 ta. Abujubiju. Ĩhĩ. Rĩu rĩ, nawe mũthuri ũgĩe na gũkuũkĩrwo. Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia wakwa aroka, ani embrace it atĩ reke twarie, twarie ũrĩa gwatinda rĩ, ti kuga arauga, mũtumia wakwa ndaranjĩra I don't care about kũrĩa watinda. Arauga atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa I have missed you. Na nĩ ngoretwo ngĩkwĩrirĩria ũkinye mũciĩ. Mũngĩhota kũiguana ũguo, communication yanyu nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ Nĩ better. ĩkwagĩra. Tondũ ndanoria andũ, hĩndĩ ĩyo werire mũtumia waku, we ona wenda gũthiĩ thiĩ. Hĩndĩ ĩyo wamwĩraga ũguo na ũkĩhinga mũrango tondũ nĩ acererwo rĩ, nĩ wakinya mbere yake na tũkauga atĩ gũtirĩ kũndũ ndĩ ndaigua. Mũtumia, Mũthuri mũndũ akinyaga akinya mbere ya mbere. mũtumia. You see, ona Thikũ ici ndũrĩ nĩ marakinya. Arabu wona mũtumia athiĩ arare gwa friend yake kana arakare nake aikare thikũ ithatũ na kũu ũgamũhũrĩra thimũ nĩ akũhoreirie thimũ rĩ, rĩrĩa mũgacokanĩrĩra kwaria rĩ, mũthuri akauga niĩ ndeciragia ona ndakwĩra ũthiĩ rĩ ndũgũthiĩ. Ndũgũthiĩ. Communication. Matirathethio. Communication. Rĩu mũtumia agatuĩka confused. Nĩ ũnjendete. Tondũ nĩ wanjĩra thiĩ rĩ, na ndathiĩ rĩ, na Na rĩu nĩ ndathĩka. wandakarĩra atĩ tondũ nĩ ndathiĩ rĩ, kaĩ ũkwendaga atĩa? So rĩu no nginya twĩke master class ici cia kuga atĩrĩrĩ, wĩmenye, ũmenye personality yaku ĩkoragwo ĩhana atĩa. Conflict management rĩ, yugaga atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ competitive, twaingĩra ũhoro wa kũrania kaũndũ, I want to have the last word. Rĩu Nĩenda tũrĩthiaga kũhota. Ĩĩ. Na kũrĩ mũndũ accommodative. Accommodative Nĩenda andũ kũigua rĩ, mwena nĩ wa. andũ arĩa, ihi, ũcio rĩ, ambagĩrĩria ũũ. He, ndikwenda mũthuri wakwa ndakarĩre. Koguo rĩu woka rĩ, mwambĩrĩria rĩ, akaigua nĩ wahiũka, akakwĩra, ĩhĩ, wĩ mũthuri wakwa ndinuma no rĩu agathiĩ. Agathiĩ riko, No mathi-, no, agakũrugĩra. no kĩrĩa gĩtina, ha? Ĩĩ, nĩwona? Na nĩ kũrĩ andũ metagwo compromisers. Compromisers rĩu nĩ acio marageria kũ understand both. Acio nĩ phlegmatics, nĩo mageragia kũ understand both. Sanguine rĩ, nĩwe uga, ĩhĩ, mũthuri wakwa ndũkarakare, ndũkarakare. Ĩhĩ, ndiuma na ũru. Cholerics are very competitive. Nĩwe competitive. Nake rĩ, na harĩ andũ makoragwo rĩrĩ, ndauga competitive, Accommodative, accommodating, compromising. compromising, arabu nĩ kũrĩ collaborating. Collaborating rĩ, nĩ ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, reke njigue mwena waku na niĩ njigue mwena waku, tũcokanĩrĩre, gatagatĩ. tũũranie atĩrĩrĩ, what are we going to do? Nĩwona? Rĩu ici rĩ, maũndũ maya ma kwĩmenya na maũndũ maya ma kũrehe andũ erĩ together nĩ maũndũ ma kwĩruta. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrauga marriage is work, it is not that much work. Oh, really? Ũngĩambĩrĩria na kwamba kwĩmenya nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mwagĩa na kaũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu rĩ, you are not hyper focused na ũrĩa mũthuri waku ahana kana ũrĩa mũtumia waku ahana. Tondũ hau rĩ, nĩho twambagĩrĩria, nũ wĩciragia ũguo? Who thinks like that? In this day and age. Ona mũndũ angĩgũthikĩrĩrio no arigwo atĩrĩrĩ, ndigiri ĩno wagĩire rĩ, Nĩ andũ. Rĩu rĩ, perception ĩno tũbomaga over time ya gũtuĩka rĩu nĩ ũrona mwendwa waku, nĩ mwendwa, tũmetaga frenemies. Frenemies is a friend and No an nĩ enemy. enemy. You see, na rĩu rĩ, ĩyo rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũtirĩ na social skills ya kũ build relationships. Tondũ ũmenye gũtirĩ kĩhiko gĩthondekagĩrwo matu-inĩ gĩkagũithio. Ngai nĩwe ũmecaga andũ ĩ, no nĩ acokete agatũhe kĩ? Ũgĩ wa kũmenya ũrĩa tũgũthondeka kĩhiko So kĩu. basically ngĩkũigua rĩ, no ũngĩhota kwĩmenya, ũhote gũ communicate, na ũhote kũgĩa na conflict management na resolution, you literally can survive on Anything. anything. Kĩhiko na anyone. No ũgatiga onakorwo nĩ boss, oka agũthũke, tiga kũgũthũka na tiga gũthiĩ kwĩhitha. Mũrore. Mo understand o understand ũrĩa kuga uge atĩrĩrĩ, message nĩ ĩrĩkũ akũnjĩraga harĩ emotional reaction kana emotional trigger, ũcoke wĩyũrie atĩrĩrĩ, o hau rĩ, kĩũndũ kĩu Kĩu rĩ, ndaikirio rĩ, ekugaga atĩa? You see, ona ciana citũ rĩu nĩguo tũkaga tũkauga atĩrĩrĩ, mami, lakini vile ũkamwĩra atĩrĩrĩ, hapana, sikuatha, ti gũgũthũra. Ngugaga Kĩrĩa ũũ. Kĩrĩa gĩgũtũmaga njĩke ũguo rĩ, nĩ tondũ wa nĩ ngũiguaga ndĩ kĩ ndĩna kĩo. No nĩ wamenya rĩu ithuĩ rĩ, o ũrĩa mũtungatĩri ugire rĩ, ithuĩ rĩ, tũtierirwo ũguo ĩ gũteithio ta mwana ũprocess. Tũtia processirwo. Harĩa tũrĩ ũmũthĩ rĩ, tũrambĩrĩria tũraingĩra kĩndũ tuonagĩra kũraihu. Ndiũĩ kana nĩ ũrona ũrĩa tweragwo ũhoro wa Nairobi, kũrĩ andũ mokire Nairobi marĩ anini, na rĩu then kũrĩ ithuĩ tũkire tũrĩ agima, twĩna tokire kwanjia gwetha gũkũ ũguo na simu ya jamii, na kũrĩ mokĩte na gweterera mũndũ athiĩ harĩa tirumu. No menye andũ a gũka marĩ agima. Mũndũ aumaga tirumu, ũkaharũrũka, ũkera mũndũ atĩrĩrĩ, ũngore BS, ũkaharũrũka, ũgathiĩ ũkaingĩra harĩa rũthuri, ũkambata rũgongo, ũgathiĩ ũgacokera Tom Mboya, thutha wa ndagĩka 30 ũgekora tirumu rĩngĩ, ũkona nĩ nginya ũkoragia soja nĩ ũkũnyonete. Ngĩhĩtũkĩra. Nĩ wonire ndahĩtũkĩra haha, tondũ tũrathiĩ ũrĩa Grace augire, in unknown ground. Territories. Now niĩ nĩ njugaga ũndũ ũmwe thĩinĩ wa andũ aingĩ makĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, o toguo augire, matikorwo meũĩ, na tugaga andũ aingĩ handũ ha kũmenyana rĩ, nĩ kũmenyerana mamenyeranaga. One. And no nĩ kũmenyera mũndũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ anjia gũkũboa, nĩ anjia gũkũnogia, tondũ nĩ uma na meciria ma atĩrĩrĩ, no ndĩmũcenjia atuĩke kĩndũ kĩngĩ. Na njuge kĩndũ kĩrĩa kĩritũ mũno gũcenjia thĩinĩ Nĩ mũndũ. thĩ ĩno, Nĩ mũndũ. Nĩ mũndũ. Nginya Jesu erire arutwo, mũgĩthiĩ na kũu mũmenyage ũndũ ũmwe, tiga Ngai etire mũndũ, inyuĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũngĩhota gwĩka. Ona wĩ mũhunjia, nĩ twĩraga ahunjia, wathiĩ wa mahunjĩria marege kũhonoka, it is not your work to save. It's You want God's. is to, To give the word. Give the word. Nĩwona rĩu nawe wĩ mũtumia, he mũtumia ũratwaraga atĩrĩ, gĩkĩ gĩthuri gũtirĩ ũndũ itageretie nakĩo, ndĩkĩhoeire, ngakĩhandĩra seed, ngabunja mathabahu, tondũ rĩu ũcio nĩguo ahunjia marakĩruta thikũ ici. Every problem is an altar. That is what every almost everybody, most are And doing. to be honest, we can say this, not everything needs prayers. Mangĩ nĩ wĩra. Atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndĩ mũhunjia rĩ, Masterclass. githĩ ndũraigua my sister Grace nĩ ohĩgĩrĩire mũno ũhoro wa wa counseling. Rĩu nĩ ndĩ mũhunjia wa Bible. Rĩu nayo Bible ĩkĩaria rĩ, Yugaga atĩa? Thĩinĩ wa Thimo 20 24 verse 3 yugaga atĩrĩrĩ, na nĩ ndaugire o haha rĩ, atĩ naguo mũciĩ wakagwo na ũũgĩ. One. Koguo rĩ, Nayo James 1:5 ĩkaiga, na ũrĩa ũtarĩ na ũũgĩ nĩ ahoe. Nĩ ahoe ũũgĩ. Nĩekũheo. Ahoe kwĩ Ngai ũrĩa ũheanaga Nĩ mahothe. ategũkũmana. Ndaigua nĩ ũroka wega rĩu. Ĩ, na ũũgĩ no ũkorwo nĩ ũgũgũtũma kũrĩ ũ? Ĩ, ũrĩa ĩni. Kwĩ Kũrĩ Grace. Grace. Nĩ ĩ, nao maandĩko thĩinĩ wa Thimo ĩkauga atĩrĩ, buy wisdom and sell it not. Nĩ wa ũũgĩ nĩ kũgũrwo ũgũragwo. Harĩ ũũgĩ wa Ngai ũrĩa Ngai aheanaga. Aheanaga. Naguo ũũgĩ ũyũ rĩ, wa ũrĩa ngũhota gũikara na this man. You have to pay for. Mũndũ twacemania ena magego 31, ona rĩmwe nĩ ikũkũ na nĩ ndingĩmera rĩngĩ, nĩ mũndũ wĩna madent, wĩna mathĩna. Ndarĩ na mothe. Ndarĩ na mothe, ndarĩ na mothe, na ndarĩ akuonia. Na ũmenye andũ makĩendana nĩ mambaga kũhithanĩra white mũno. Oh no. Ah. Akwa he kũndũ kũhithanagĩrwo white. Ena Nĩndiakwĩra na he kanda yathire, mathiĩ marĩkia ũhiki, hwainĩ mũirĩtu konaga No thigino. kĩringika magego merĩ ma mbere. Na dentures. Ĩ, na hĩndĩ ĩyo kanda yuga, mi nakupendea mwanya. Meno. Mwanya, kumbe ule mwanya si mwanya. Ni wa kuwekwo. Ni wa kuwekwa. Akorire nĩ nĩ gĩtagwo atĩa, nĩ gĩtagwo kipara, ni kipara goto na bado ni kibogoyo. Rĩu ngoro yaku ĩko, ngoro ya mũndũrũme ũcio yahobokera hau, yahobokera hau, akobo ina deep pit, ona kũmũgucia gũgakorwo kwĩ wĩra. Andũ aingĩ mambaga kwĩhithanĩra. Na why I support my sister is that kwĩmenya tu na kũmenya, na tuga thĩinĩ wa dating rĩ, ti atĩ ũmenye mũndũ, ũmenye ũru wake ũmũtige. It is to know the kind of nonsense you can handle. One. Oh, can you live with him? Yes. No rĩu rĩ, andũ aingĩ ta rĩu rĩ, marathiĩ kĩhiko-inĩ nĩ ng'aragu. Nĩ ndemirwo nĩ kũrĩha nyũmba, na nĩ ndona mũndũ ũranyendera mwana, na tũmũirĩtu tũtũ tũrahenererio, tondũ mũndũrũme agĩkwenda makinya mwana waku nena mĩaka 10 amwĩra buju buju, ũkaigua atĩ, "Hĩ, ũyũ aroya kanda." Nĩarenda nginya mwana. Ũkauga rĩu rĩ, nĩ ũyũ nĩ arũme amwe makoragwo na intelligence ĩyo, tondũ ona ũngĩenda mũtikahĩtanie na Ngai, mwendere mwana, mwana wa Ngai wake. Ĩyo nĩ ndanyita Mumunya kaũndũ. mũriũ. Ndagĩa na revelation. Maandĩko maugaga mumunya mũriũ mũtikahĩtanie na ithe. Rĩu ũngĩenda mũtikanahĩtanie na Ya Ngai, Jehova. Ĩ Jehova, mwendere mwana. Mwendere mwana. Tondũ nĩkĩo arutire mwana. Wake wa mũmwe. Ĩ, ũngĩkenda mũtika ũngĩendera Ngai mwana, gũtirĩ ũndũ Ngai Ũngĩenda angĩgwĩka. Jesũ. Ĩ, ũmwendere Egũkũhe tu maũndũ mwana na nĩ wake. ma nĩguo Rĩu kugĩte rĩ, atĩ maũndũ mothe thĩinĩ wa Kristo nĩ maku. Ĩ, ĩ, na nĩkĩo nginya mwana ũrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana 14 mũhari wa 13 wa 14 atĩ hoyagai kĩrĩa gĩothe mũrenda mwĩ thĩinĩ wakwa, na niĩ nĩ ndĩmũheaga, nĩgetha baba agocagwo thĩinĩ wa mũndũ. Rĩu nao arũme aya rĩrĩa makwenda rĩ, na ma mũndũrũme angĩkwenda, gũtirĩ ũndũ atangĩgwĩka na gũtirĩ kĩndũ atangĩ, ona wĩna ciana ithano, ma ciothe arĩkwendagĩra. Na hĩndĩ ĩyo mũcenji ũcio ena ciana gũkũ kĩna ngoba irararĩra cingatĩtwo cukuru, na nĩ cukuru ya Irathiĩ magũrũ. Thirikari, cingatĩtwo cukuru ya thirikari, na ndarĩ hakiri akĩgũrĩra ciaku pizza. Nawe mokauga atĩrĩ, makai kwanza kwanza naonanga vile ũrĩa maiguithanagia na Jason na Jaylan Na Jaden. Jaden. Jaden, by the way, there is a way maraingĩrana he kaũndũ, there ta makamena connection nginya gũkĩra ya the father. The real father. Ti connection. Nĩ ni mutego. Arabu rĩu mambĩrĩria gũikarania. Rĩu rĩ, wetereire rĩrĩa magaikarania rĩ, nĩrĩo ũkamenya ti mwana wendagwo, nĩwe wendagĩrwo mwana nĩgetha ũingĩre box. So rĩu no nginya ũkorwo wĩna a lot of wisdom, na tondũ especially these young mothers, young single mothers, single parents, mena rĩrĩ nĩ anyotaga tondũ ndonire mũndũ wa kũmwendera mwana wake. Tareke tũkaũra to single mothers, tondũ nginya ndĩronire gũgĩtuĩka hatirĩ atumia na nĩ mũkũnjĩra reke nyambe ndĩmere kaũndũ, atumia very easy kũhĩngĩca ta arĩa me ihiko-inĩ, tondũ atumia acio nĩ arekererie na mĩena yothe. Ũngĩenda metagwo damsels in distress. By the way, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta rĩrĩ, no nzizi ngwenda twĩkĩrie hau ta loneliness yake. Ya. Tũgũka hau. Oi, tũgĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, tũranĩrie nawe na ageni aitũ rũcinĩ rwa mũthenya ũhoro wa kũmenyerera kĩmeci kũmenyanĩrĩra kĩmeciria kĩhiko-inĩ, na maũndũ maya mothe tũrahutia nĩmo matũmaga ũkorwo wĩ mwambũrũrũku, ũkorwo wĩ mũrakaru, you're moody, tondũ nĩ mũhĩtanirie. Wa imagine ũracoka gũthiĩ mũciĩ ningĩ mwarĩrie, tokorwo ndwabundithirio conflict, tokorwo ndwabundithirio communication, na ũgakorwo wĩ mũndũ mũthagathagu, na ndũrĩ wona mũndũ mũthagathagu, by the way, kĩmeciria. If you're not stable mentally mũciĩ, ona maũndũ maya mangĩ mothe nĩ ũgwĩka, yes, but he kaũndũ ũrĩiguaga gatirĩkĩrĩire, na nĩkĩo tũrakĩgeria kũrehe kĩhonia. Na harĩa thĩinĩ wa *317#, ũgekĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000, ũgacoka ũgacagũra between box number 1 to box number 5. I mean, ũgacagũra, every box has some money, na ũgakorwo wĩ mũhotani witũ wa kana. *317# na gwĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings, ũgacagũra between box number 1 all the way to box number 5. Every box has some money iria ũngĩkorwo ũgĩgĩthurĩra. Ngwenda tũrehe angu ĩno haha. Arauga atĩrĩrĩ, noma nĩ atĩ ũtharia ũrĩa wĩna atumia nĩ mũingĩ mũno arĩa mahikĩte, na wĩna ateteri aingĩ mũno. Kũratuĩka we are in an era, na he mũndũ twaranagia nake akanjĩra we have normalized, kana nĩ twĩtuĩte cheating kana kuma nja wa kĩhiko ĩgatuĩka nĩ ũndũ very normal. No rĩu ũgakonja rĩu atumia nĩ ehĩre na tũnyitithanie na ũrĩa he mũndũ ũraugaga atĩ angĩkorwo he andũ makoragwo me ngĩndĩwĩte nyota nyota ya maũndũ mothe ya ndũire ya wendo, kana nĩ ambie, kana nĩ ya gwĩtikĩrwo, kana nginya nĩ ya maũndũ ma kĩmwĩrĩ, nĩ atumia arĩa me kĩhiko-inĩ. How did we end up there? Tondũ we athuri o nĩ moĩkaga nĩ agũkĩhangia, which is nĩkĩo ũyũ arakiuga atumia ma step nja nĩ mũno rĩ, tondũ mũthuri agĩthiĩte nĩ kaũndũ we it's normal. But is there some loneliness ĩho thĩinĩ? Tondũ rĩrĩa twaremwo nĩ gũsolve maũndũ maya mothe rĩ, mũndũ atigagwo e wika. Rĩu rĩ, ũrĩa gwĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, na nĩ wandirikania ndĩna mĩaka 26 rĩ, harĩ my friend wa wekire ũhiki, na within the year ngĩambĩrĩria kuona nĩ very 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 sad. Ena kĩeha. Na nĩ ndirikanaga ndarũgamĩte handũ harĩa Sarit Center, ndarutaga wĩra Spring Valley, ngetereire matatũ, ngĩĩra God, I would rather be single and lonely than married and lonely. Throughout my life rĩ, kũrĩ tũ vows ndamĩkire, nĩ waigua vow Oh, yakwa ya mbere, vow yakwa ya mbere biũ yarĩ ndĩna mĩaka 12, nyonete mami na baba ũrĩa maraikara, na ngiuga, Mwathani, When I grow up, I want to understand andũ, nĩkĩ gĩtũmaga andũ ma-act ũrĩa ma-actaga. Rĩu rĩrĩa ndatuĩkire nĩ ngũ niĩ nĩ ndahonokire ndĩna mĩaka 13. Ndĩ 30. 13. 13. Rĩu ndĩ 20s rĩ, ndĩkĩrĩ kanitha-inĩ kũu nĩguo ndehithire, ndauga, "Mwathani, ndikwenda kũ-meet mũndũ nginya rĩrĩa ngakorwo ndĩ ready." Ngĩhitha thĩinĩ wa kanitha kũu, kanitha-inĩ ngĩambĩrĩria kuona mental health Ti na ngĩcoka mathĩna. Ngĩririkana my parents makoragwo na maũndũ macio mũno. Rĩu ngĩambĩrĩria gũkuũkĩrwo, ngĩũria Mwathani, na tondũ we nĩ waugire, "I have come nĩgetha magĩe na muoyo na magĩe naguo makĩria" rĩ, ithuĩ tũrĩ andũ etĩkia na nĩ tũgwĩtĩkĩtie na nĩ tũrathiĩ na mbere nawe rĩ, nĩkĩ kĩratũma ihiko citũ ciage kwagĩra na mĩtũrĩre itũ no mathĩna tũrarĩra? Ngĩambĩrĩria kuga there must be something ona That is ũkĩmenyaga missing. Jesu ũmũmenyete wega biũ na wĩna mũihũru na Roho Mũtheru, nĩkĩ kĩratũma ihiko ciaku, kana nĩ personal life yaku, kana nĩ mawĩra na career na kĩ, nĩ ũraremwo, ona akorwo nĩ ũhoro wa kũrera ciana, ciana ciaku no thĩna cirarera cirarĩra. Rĩu ngĩambĩrĩria kuona atĩrĩrĩ, harĩ gap ĩrĩ ho au. Nĩguo rĩu ndambĩrĩirie gwĩciria ũhoro wa gũthiĩ into kĩrĩa rĩu mental health, kũ understand psychology ya mũndũ, tondũ ndaugaga atĩrĩrĩ, "God, you are perfect. Angĩkorwo andũ ahonoku ihiko ciao cira," and that time ndĩreciria ũhoro wa my family, na nĩ ndakĩonaga kanitha-inĩ ihiko ũrĩa cikĩrĩ. Twathiĩ mĩcemanio ya atumia, Nĩ no kũrĩra. Atumia no Mararĩra. kũrĩra, na Niĩ ũira. ngĩra Mwathani, na hĩndĩ ĩyo ndĩna, I mean, my mid 20s, niĩ ngĩra Koguo Mwathani, niĩ matianjia kũrĩra ũyũ rĩu. Ĩhĩ, niĩ ngĩra Mwathani, niĩ ndikwenda kĩrĩro gĩkĩ. I would rather actually be single and lonely, tondũ ndĩ single na lonely I can fix that. No rĩu ndĩ kĩhiko-inĩ nĩ ndafungwa wĩnĩa. pingu za maisha, ndirĩ na gwa gũthiĩ, na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ndeyoha na twana twĩrĩ kana tũtatũ. You see what I'm saying? Rĩu rĩ, ũndũ ũyũ wa kĩrĩa maũndũ maya tũrarĩrĩria haha rĩ, nĩ maũndũ tũkoretwo makoretwo marĩ kuo for a long time, na ũrĩa mũtungatĩri aratwĩra rĩ, ona kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũhete, nĩ gĩtũheaga kĩrĩa what we call guidance. What we need now nĩ ũrĩa kĩrĩa thĩinĩ wa mbuku ya Peter yugaga atĩrĩrĩ, "To your faith add." Ongerera. Wĩtĩki-inĩ ũyũ waku rĩ, ongerera. Na ithuĩ tuge atĩrĩrĩ, ũhoro waku wa gũtuĩka wĩ kĩhiko-inĩ na nĩ mwendana na mũndũ rĩ, ongerera, na nĩyo rĩu tũramĩta emotional intelligence na relational intelligence. Wĩmenye na ũmenye mũndũ waku, ũmenye ũrĩa maũndũ mathiaga thĩinĩ wa bũrũri, ũtige kuona gũkorwo na tunnel vision, o ũrĩa wĩciragia nĩguo ũrenda andũ othe mecirie. Tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ, harĩ progression ya relationship, nĩ kũrĩ kĩndũ Ũrĩa twĩtaga ikũraga. Developmental stages cia relationship. Ũmenye kĩndũ kĩa mbere, o ũrĩa mũtungatĩri atwĩra wega haha, infatuation, nĩ ndakwenda, na nĩ ũririe kĩũria, nĩkĩo ndĩrenda gũcokia. Nĩ ndakwenda, that is called infatuation, eros. There is kĩrĩa wiki icio igĩrĩ rĩ twambĩrĩria kũmenyana, there is a lot of curiosity, we wĩũ interest ĩratiriga kĩ kĩndũ twĩtaga dopamine na good feel. Rĩu koguo rĩ, hau nĩho tũrĩ. Ona ingĩkuona, ona ndathi ndakuona na kairĩtu kangĩ na hau, na njigue kaũndũ kanjĩra ai na harĩa rĩ, ai ona ndingĩona woka Nguonete rĩ. Video rũcinĩ TikTok yuga atĩ mũndũ atanaingĩra kĩhiko-inĩ akoragwo e mũgĩ, no waingĩra rĩu kĩwendo, ti kĩhiko, wendo-inĩ, Wendo-inĩ. atĩ ũndũ ũngĩwĩvĩrwo red flag, Ndũramĩona. Ndũronaga. Ndũngĩmĩona rĩu rĩ. Ndũngĩona. Wendo ũyũ witũ rĩ, no nginya ũkũre, ũkũre from eros ũthiĩ into friendship, na nĩ friendship nĩyo twĩtaga intimacy. Real intimacy nĩ friendship thĩinĩ wa kĩhiko. What causes a marriage ĩikare for many years nĩ kĩndũ gĩtagwo friendship. Na friendship rĩ, nĩ ũrĩa nguonaga, perspective yakwa rĩ igũrũ rĩaku, nguonaga wĩ mũndũ wa namna gani, you see? Arabu harĩ kĩndũ twĩtaga familial love. Rĩu tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa partnership, tũrĩ ta andũ erĩ nĩ tũrenda gũ create kĩndũ twĩtaga legacy. Rĩu nĩ twagĩa ciana, nĩ twambĩrĩria kũ invest, nĩ twagũra manyũmba, na nĩ twagĩa na mũciĩ. Twaigithia hamwe, nĩ twatuĩka family. Arabu ũcoke ũririkane rĩ, kũrĩ kĩndũ gĩtagwo agape love, you see? Ũcio nĩ Rĩu wa Jehova. Agape love rĩ, Ũcio nĩ wa Jehova. Agape love rĩ, it is not that difficult. Tondũ twerirwo, "Be imitators of me as I imitate Imitate God." God, yes. Ngai atwendete na unconditional love. Love. Na ũngĩrora thĩinĩ wa maandĩko, kwandĩkĩtwo atĩ Ngai, worship itũ na Ngai ĩkoragwo ĩhananĩtio na kĩ? Agape. Ĩhananĩtio na kĩhiko. Ona kĩhiko, yes. You see, na hĩndĩ ĩrĩa Hosea erirwo ũgathiĩ ũkagĩra ũcio ũkamũcokia akora ningĩ ũkamũgĩra ũkamũgĩra, ĩyo yarĩ mbica ya kuonania atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo Ngai atwe atwendete. Rĩu rĩ, maũndũ maya rĩ, nĩmo matũmire thiĩ cukuru. Ndathire ngĩthomera theology na ngĩthomera Oh, koguo psychology. Ũcihikanĩtie ũguo. Ndĩcitukanĩtie ciothe. Rĩu rĩ, harĩa ha kũ understand atĩ rĩu Mwathani tondũ ũũ nĩguo ũtwĩrĩte tũtũre rĩ, nĩgetha ihiko citũ cirũgame rĩ, practically Ũgũthiĩ atĩa? Tũgũikara atĩa? Ground. Tondũ rĩu rĩ, Ground. on the things on the ground, hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wakwa okaga gũkũ anyuĩte, rĩu wona embarrassment. Mũrogota Na nĩwamenya mũtungatĩri rĩ, githĩ gũtirĩ andũ aingĩ mũno mara operate under shame, family shame na shame ĩrĩa, tondũ ndokire kĩhiko-inĩ ngiuga niĩ ndikagĩa mũciĩ ta ũrĩa ndonire gwi nyumĩte single mother, ndĩrenda ciana ciakwa cirerwo nĩ Cikũrĩre. No ndiũĩ, I don't How? know how to walk that journey. Na nĩkĩo rĩu ũrona rĩrĩ, ithuĩ marriage and family therapist rĩ, family therapist ũrĩa wĩrutĩte ũhoro wa healing trauma, generational trauma, nĩ tũrateithia andũ mũno gũkĩra andũ arĩa marauga atĩrĩrĩ, ũka haha nguonie ũrĩa scripture ĩrakwĩra. No nginya twĩke atĩa? Tondũ Go andũ back. aingĩ kĩndũ tũreta attachment, nĩwona ũrĩa ugire ũhoro wa kũmenyerana, ĩyo nĩyo twĩtaga attachment. We watuĩkire wamenyerire mũndũ mũgĩtuĩka trauma bonded. Trauma bonding rĩ, ona ithuĩ tũrĩ ahonoki nĩ tũra trauma bond na Ngai, na hĩndĩ ĩrĩa Ngai aga kũigua mahoya maitũ, twĩkaga atĩa? Tũkamũtiga. Tũkambĩrĩria kũgĩa ĩ ũrathimaga na ũkarathima, tũkagĩa na jealousy na envy. Koguo rĩ, rĩu ona ithuĩ rĩ, kũrĩa tugaga nĩ twendete Ngai rĩ, tũtimũtrustĩte, tondũ trust nĩyo ĩtũmaga andũ magĩe na kĩ na kĩhiko gĩgũtũra kana relationships cigũtũra. Rĩu niĩ rĩ, wĩra wakwa nĩ kuga wĩ mũhonoki, no rĩrĩ, nĩ tũrore harĩa ĩ, ona ũkĩhoyagĩra mũthuri ũyũ waku rĩ, Ũkĩhararagia maru. Ona ũgĩkaga maũndũ macio mothe rĩ, do you really trust God? Tondũ rĩrĩ, mami wanyu, ta rĩu niĩ, tondũ aciari akwa marĩ andũ a kanitha rĩ, my mother was a deacon na my father arĩ elder wa PCA. No marĩ ona mathĩna. Baba witũ etagwo Kariũki Mũhunjia. Oh, I know. Rĩu rĩ, confusion yakwa yarĩ nene mũno, spiritual confusion. Confusion. Tondũ rĩrĩ, andũ aya nĩ makĩendire Mwathani, mararuta rũira nĩ andũ a kĩrĩa tukutendereza ya 60s na 70s, mararuta wũira, niĩ ngerirĩria Ũigana niĩ ona niĩ mũkwa ndĩrenda waku. kũhonoka. Ĩ, mũira No rĩrĩ, niĩ nĩ ndirikanaga ngĩrũgama, ndarĩ na mĩaka 10, ngarũgama ngera mami na baba, rũciũ nĩ mũgathiĩ kanitha na muge Ngai agocwo. You see, mwana, I was very Because confused of nĩ ũndũ wa ũrĩa environment. ũrĩa Rĩu rĩ, environment. nĩguo rĩu andũ marĩ gũka thĩinĩ wa counseling yakwa, niĩ ndutaga kwanza andũ ahonoki twambagĩrĩria your attachment style na Ngai ĩhana atĩa. You see, wĩ mũndũ waka auge hĩ, niĩ ndĩrenda ũndũ ũguo, rĩu ngambĩrĩria hau nĩ psychology, nĩgetha twambe tũmenye atĩrĩrĩ, meciria maku rĩ, what is your mental health like, ona between you and God. Kũrĩ andũ aingĩ mendete Ngai. In fact, it's very funny, thikũ ici nĩ ndĩraigua andũ mendete Jesu no matitrustaga God the Father. Oh God. Why? Tondũ God the Father na baba witũ ũrĩa ndakũrire nake ti trustworthy na ti consistency, no Jesu nĩ anguĩrĩire, nĩ anyendire. Nĩanyendire. Na Ona he mũndũ wĩrĩga kwĩrwo You see? atĩrĩrĩ, he mũndũ wĩrĩga kwĩrwo atĩrĩrĩ atĩ it was a case of mwana arwarĩte cancer, na mũndũ ũrĩa wamũkorire rĩ, akĩaga kũmenya ciugo iria angĩhũthĩra, akĩmwĩra no Ngai ndekaga atĩa, ndoragio ciũria. Nake akiuga, "Nĩkĩo ndĩmũthũire tondũ nĩ ũndũ wa mwĩtĩo ũcio wake." That arrogance of That his. arrogance. That Koguo rĩ, arrogance. rĩu mũndũ Nĩwanyita. ũcio rĩ, ambire akĩmena baba wa gũkũ thĩ na akĩmena wa igũrũ. Harĩ point wauga na nĩ ngwendaga kũmĩkĩrĩra itanora, trauma bonding. Ũrũthĩrĩria andũ aingĩ, andũ mekwambia ta rĩu augire atĩ atumia nĩ marauma nja wa kĩhiko. Sana. Macemanagia na, na Nĩ mwĩroreri wandĩkire. Ĩĩ, macemanagia na mũndũ nake wĩna mathĩna gwake. Andũ erĩ a mathĩna nĩ meciragia nĩ irathimo marandĩtwo, mũndũ arandĩtwo nĩ mũndũ wĩna mathĩna gwake. These young ladies orio atĩrĩrĩ, wĩna twana twĩrĩ, what happened? Ĩĩ, mũthuri anjĩkire, ndaprovidagĩra. Nake mũndũ mekauga atĩ niĩ gũtirĩ kĩndũ iteheaga mũtumia wakwa, ndĩmũheaga mbeca, nĩ ndĩmwakĩire, nĩ ndĩmũ ciana ndĩrathomithĩria, no ngoma ĩyo ndĩnjaragĩria wega rĩrĩ rĩrĩ, waregire kũnyona nĩkĩ korwo nĩ ndakũĩte ne? Mbũri ingĩararĩte kwanyu. You see, Andũ hau nĩho kwanza rĩu thĩna ũrĩa mũnene ũrĩ. Ĩĩ, one. Andũ nĩ maragucania na he rĩrĩ narcissism rĩ, ĩtagwo narcissism. Ĩĩ, narcissism. Narcissism ũguo we ũrĩmĩta. Harĩ kaũndũ andũ arĩa narcissist mahotaga kũgucĩrĩria mũndũ wĩ thĩinĩ wa trauma. Okaga ũkerwo atĩrĩrĩ, you see how you are a great woman. By the way, do you know when you talk to me, Haya. nĩ mũndũ umĩte handũ eragwo ũthia ũrĩ na magũrũ merĩ ma left. You are not even attractive, you are not even appealing. Yani ũkerwo maũndũ ta macio mothe, ndũkorwo wĩ mwega. Then you meet a man, akwĩra atĩrĩ, do you know niĩ njikaraga nawe ngaigua ta ndĩ igũrũ. Ĩ nĩwe waragia nonzizi, waragia ngaigua nĩ araika mararia. But it's true. And just joking. No, it is You true. see? Nĩ true. Mũndũrũme ũyũ rĩ, agakwĩra atĩrĩrĩ, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, gacati kau anga kahana rũciũ, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, he tukuo nyonaga. You see, you can nginya mũndũrũme wakwa ndagĩrĩire kũmũcenjeria, ndamuonagia cati ta ĩno, akwĩra, can I send you money, you go and buy Buy that for shirt. me the shirt. I'm telling you. Bas. Ũkaigua Trauma rĩu bond. Rĩu he mũndũ na mũndũ ũyũ rĩ, onake nĩ kũrwara e mũrwaru, na rĩu mũtumia wake rĩ, rĩngĩ nĩ aregeria kũruta ũgũrũki ũyũ akoragwo naguo, tondũ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kũneneha gwake, ndwagĩrĩire rĩu niĩ ndĩ pastor rĩ, niĩ mũtumia wakwa kũhũrĩra njũke na diaper rĩ, na kũnjĩra thiĩ njoe mwana nĩ ararĩra rĩ, ndiagĩrĩire kwĩyona ndĩ very important, atĩ ndiagĩrĩire gwĩka maũndũ macio, because I'm in that family to serve. It's so, yeah, it's a part of Na nĩkĩo a father Parent. responsibility. Rĩu rĩ, rĩu nakuo kanitha-inĩ rĩ, na hau nĩho ũiguaga hunja makĩrwo anga mena tũmĩndanda tũingĩ rĩ, njĩtagwo dads. Yeah, nĩ ũretwo kwanja andũ matigacoka gwĩta hunjia dad. Tũthiĩ na Reke mbere. ngwĩre ni reke twĩtwo, tiga gũtũgia. Hapana. Reke twĩtwo. No. Reke Nĩ twĩtwo. tũrĩgia na ndereti ĩyo. Rĩu rĩ, na mũndũ anjia maandĩko maugaga thĩinĩ wa Thimo 4:23, makĩria ma wĩgitĩri wothe gitagĩra ngoro yaku. Na Bible ĩkĩaria ũhoro wa ngoro rĩ, yaragia ũhoro wa your soul. You know, when we talk about your soul, we are not just talking about the physical, tũraria nginya ũhoro wa meciria. Meciria. In other words, Connected. Maandĩko matiuga atĩ makĩria ma wĩmenyeri wothe ĩra Ngai amenyerere ngoro. Nĩwe. We Ngai amenyagĩra mũtũrĩre waku, Ngai akũgitagĩra kuma gwĩ Ũramenyerera gĩkuũ. ngoro. Nĩ wona heartbreak, tiga kũ blame Ngai atĩ Ngai ũrarĩ kũ ngĩkwo, ararĩ o kuo gũtũre Ngai. Maandĩko marauga magĩria ma wĩgitĩri wothe, Gitĩra. we mwenyewe Nĩ gitagĩra ũigĩrĩrĩki ngoro waku. yaku. Akorwo nĩ ũramenya he handũ ũrahĩtũkĩirio ruo-inĩ rĩ, wĩmenyerere, tondũ ndakwĩra mauga misery attracts loves. Loves company. Wĩmenyagĩrĩre mũno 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 akorwo wĩ kĩhiko-inĩ gũcemania na mũndũ wĩna mathĩna ma kĩhiko. Menyerere gũcemania na mũndũ ũmwe ũrauga atĩrĩ, niĩ ndahikirie mũtumia ũhana, niĩ ndahikirie, ndahikĩire mũthuri. Arũme acio nĩguo mekaga, ndahikĩire mũthuri, mũtumia akanjia kwĩra mũthuri, niĩ mũthuri wakwa ahana niĩ ona ng'aragu ĩ hakuhĩ kũnina ya ũndũire. Ĩ mũthuri ũcio agakwĩra, reke ngwĩre, andũ matirĩ hakiri kĩndũ Angĩkorwo he tawe. mũndũ wekagĩria mũndũ tawe. Mũndũ tawe na you know nona mũndũ naturally, especially a man, I will not talk about you, no njarie, no reke njarie ha mũndũ rũme na we ndona tũka gwĩta men's conference nĩ wangenia mũno, ugire hatirĩ na emergency. That was my take home point. Mathĩna maya ũtindire ũnegenete nĩkĩ? There's Rĩ no emergency. Hatirĩ emergency, rehe mũthuri gĩtoero na mwakinya nyũmba mũne kĩu kĩngĩ nĩ mũgũsolve maũndũ Kĩu baadaye. kĩgĩtinia kwĩna mathĩna nĩ tũrĩũka ho. Ĩĩ, nĩ kĩneanwo. Oh! Let me tell you. Nĩ ũkwenda ngwĩre kaũndũ? Reke ndĩkie. From a woman's perspective, Yes. na developmental kĩrĩa ĩno ya ũrauga ũhoro wa attachment, harĩ kĩndũ twĩtaga oxytocin. Kĩndũ gĩtagwo sex rĩ, ĩtirigaga dopamine, koguo nĩ kũrĩo ũrarĩo with good feel, no oxytocin is bonding. Nĩ wanyita? Rĩu andũ aingĩ rĩ, we go for dopamine but we are looking for Bonding. Now rĩu mũndũrũme rĩ, ngũmakia ũhoro wa mũndũrũme rĩ, ona tũgĩkorwo Na nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Tũgĩkorwo tũtakwaranĩria rĩ, niĩ nengera kĩrĩa gĩ gĩakwa, tondũ nĩ meciria mahĩtanĩtie, he indo itahĩtanĩtie na thĩinĩ wa marriage nĩ ũhoro wa kwarĩrĩria ũguo. Marriage twakinya nĩ ndeto cia gĩtanda, it is both for pleasure and for and duty. There are days that they are for duty, tondũ maandĩko marauga, Paul arauga atĩrĩ, we ũhikĩte wĩ mũtumia, mwĩrĩ ũcio ti waku, nĩ wa mũthuri waku, na wa mũthuri waku nĩ waku. Koguo kwĩ mũthenya wa duty Na kwĩ mũthenya wa na angĩkorwo duty nĩyo ĩgũgũtwara wiki ici 2 rĩ, we mũnengere, tondũ mũndũrũme ũngĩmũrugĩra irio no mũhe indo ciothe one hau nĩ onaga rejection thĩinĩ wa nyũmba yake. Na rĩu ndakwĩra hau ndinaria ta pastor, ndaria from a man's perspective, eh? A born again man, na rĩu ona njarie ta pastor, angĩkorwo nginya niĩ mwenyewe rĩ, ĩ arĩa matarĩ ahonoku mekũigua atĩa? So serve, mũhe ĩrĩ duty. Mũthenya wa gĩkeno no ũroka, you come and be happy. Kaũndũ karĩa gothe ngũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wothe ũngĩhota gwĩka mũciĩ waku ũgĩe na thayũ na ũkorwo wĩ comfortable, geria kũwĩka, as long as ũndũ ũcio ndũkũ undermine your health. Angĩkorwo ũndũ ũcio ndũngĩtũma ũrware ironda cia nda, angĩkorwo ũndũ ũcio ndũngĩtũma ũgũrũke, angĩkorwo ũndũ ũcio ndũngĩtũma ũtuĩke physically hurt, geria gwĩka na mũndũ ũcio, tondũ wa tondũ wĩtĩtwo a helper. Na ũmenye Bible, no mũtumia na Roho Mũtheru metagwo helper. Twĩre kwa No tũngĩkuona. No mateithagia mũndũ. Geria tu, geria na mũtumia ũranjigua, geria. Ngwĩciria nĩ ngũka tũkambia harĩa ũkũgeria nginya harĩa ũngĩkinya. Nĩguo. Njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull na hunjagĩria itũra rĩa Ruiru, na ũngĩenda kũnjarĩria, namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 151 743. Nĩ njũkaga macemina ma makanitha, ma ikundi cia atumia, ngamũteithia ũrĩa mũikara na athuri. 0721 151 743. Nĩ wageithio nĩ mũtumia wĩtagwo Jane e kũrĩa USA, na arerora na mũthuri wake nĩ Mũnigeria. Ĩĩ, na nĩ makũgeithia Nĩguo. mũno mũno, na eroreri aitũ othe arĩa matwĩroragĩra na kanitha witũ wa Jesus Elevation Center kũrĩa Ruiru Bypass. Ngai amũrathime. Social media ciakwa ciothe nĩ Ndegwa Bull. Nĩguo. Thank you so much. Kristo igire na njĩra nguhĩ no twĩre kũ tũngĩkuona. Rĩu rĩ, ũngĩenda kũnyona, no ũnyandĩkĩre WhatsApp message 0797 490 404, 0797 490 404. Ndĩna YouTube channel, no ũmĩcarie, ĩtagwo Live by Design with Grace Kariuki, na ndĩna kĩndũ gĩgwĩtwo website www.gracekariuki.co.ke, na ndĩkĩrĩ o kũrĩa gũgwĩtwo IG. Nĩ ũnjetha kũu, ngoragwo ndĩ GK Ndiritu, na wathiĩ Facebook nĩ ũkũngora Grace Kariuki Ndiritu, kana ũngore Therapist Grace Kariuki. Nĩguo, nĩ ngatho mũno makĩria. Ũmũthĩ rĩo ndi ũndũ nguongea, kĩrathi kĩa ũmũthĩ kiuma kĩritũ, nĩ kĩrabatara gwĩka process. Mũrori, reke tũkinye hau nĩ ũndũ wa mathaa, no ririkana he bata mũno kũmenyanĩrĩra meciri kĩmeciria thĩinĩ wa kĩhiko, na mũno makĩria kũmenyerera ngoro yaku. Nĩ ũndũ wa mathaa, reke tũrekererie Kariũki na Wangari no moke makĩrekererie kondi. Tuonane mũthenya wa rũciũ, Ngai enda, atũgitĩra na atũmenyerere. Gĩa na mũthenya mwega na ihinda rĩega. Tuonane mũthenya wa rũciũ. Kameme TV.